Kwĩragwo mũrata endaga mũndũ hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ya mathĩna na hĩndĩ ya gĩkeno, nao maciaranagĩrwo nĩguo mateithanagie. Tũkĩmũrĩka marĩa 59 nĩrĩo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika macagũrire mũtongoria wao wa mbere wa bũrũri ũrĩa woĩkaine ta George Washington, na mwaka-inĩ o ũcio mweri wena nĩtithirio. Ngũkĩhoka wĩ thayũ harĩa hothe ũrĩ, harĩa ũkwĩmathagĩra ũboco waku, ngakĩhoka uma na umithio. Ndoka ngũmenyithie ũrĩa bũrũri wa Kenya ũregariũra, no mbere ndaya maya nĩmo tũkũharĩrĩirie. Wenzangu, uongozi mtapata, hamna shida, lakini tafadhali tafuteni heshima na wenzenu. President Uhuru Kenyatta gũkĩrĩra atongoria arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ĩtarĩ na itĩo, gũkũ akĩririkana mzee Daniel Moi ta mũtongoria wathingatĩte itĩo. Ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko agũthiĩ na mbere na gũikara ceceni-inĩ ya Gigiri o nginya mũthĩ wa kiumia gĩũkĩte rĩrĩa akamenya kana nĩ akarekererio. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ mũtumia ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa mbara ya mũrimũ wa kansa thutha wa kũrwara kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Ĩtĩkĩra ngũmenyithie ũrĩa kũhana thĩinĩ wa ndagĩka 20 ũguo nginya 30. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyike, ngĩkũnyita ũgeni mũno makĩria. Mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna, na ndũgakĩriganĩrwo gũtũikĩria ndũmĩrĩri yaku kana kaũndũ karĩa ũngĩenda gũtũmenyithia thĩinĩ wa nenda citũ cianĩria. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, aikari aitũ rĩa Nyondia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makaĩire thirikari mathondekere ndaraca ĩrĩa mahũthagĩra gũtuĩkania matũũra matiganĩte mwena ũcio, kuona yatiganĩirio ĩtarĩkĩirie nĩ mũndũ ũrĩa wahetwo kandarathi. Ndaraca ĩyo aikari maugĩte ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mũnene kũrĩ ciana ciao, ũndũ ũmwe na mahiũ, kuona ti rĩmwe kana merĩ mũtino wanahanĩkĩra hau, rĩu makĩenda wagĩrĩru wayo ũrorwo kerĩ. Wambui wa Njũgũna nĩ ũratũhingũrĩra na ĩno makĩria. Kwa ihinda iraya ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ arutwo a thukuru, aciari ao ũndũ ũmwe na mahiũ, na kuona gũtirĩ njĩra ĩngĩ aikari mangĩgerera, maringagĩra o haha ona makĩmenyaga ũgwati ũrĩa ũmang'etheire. Aikari maugĩte mwene kandarathi ũrĩa wehokeirwo wĩra ndarutire wĩra mwega, amu no kũhunyĩrĩra ahunyĩrĩire na kũmatiga ũgwati-inĩ mũnene ũrĩa ona ũmũthĩ ũyũ maremetwo nĩ kwĩruta, kuona matirĩ na hinya wa gwĩthondekera ndaraca ĩno, na makĩria ma ũguo ndaraca ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa na marima marĩa namo marethemwo. Wakati utakuta watoto wanapita hapa hivi, wengine ni asubuhi maji yamepita huku, na hutawaambia ati kwa sababu ya maji yamejaa wasipite huku. Lini tutaweza kupoteza vitu na penye tunaelekea tutaweza hata maisha ya watu wetu. Hatutasubiri janga litokee viongozi wetu wakiwa wamechaguliwa na wamelala kazini. Tunataka waamuke wafanye yale majukumu waliotumwa kuweza kufanya. Aikari morĩtie thirikari ya kaunti ĩmathondekere ndaraca ĩno, kuona makoretwo makĩrĩrwo ciĩranĩro itacokaga kũhinga, na kuona nĩo marathĩnĩka mũthenya wa ira mararũngana na kuga ciaigana nĩ ciaigana. Watoto wetu sasa wakija huu mto ukifurika wa Karati hauna kipimo, demu ilipasuka, kwa hivyo tunaogopa hata itabebwa na Karati. Unafunga emergency brake. Ukifunga emergency brake ni rahisi gari kuroll na kuingia ndani ya mto. Oho maugĩte makĩria ma ng'ombe 10 nĩ irĩkĩtie gũkuĩra haha ikĩgeria kũringa, gũkũ makiuga kĩrĩa marenda no makaya mao maiguĩke na matuĩke a gũteithĩka. MCA tunamtaka hapa, kama hakuji asikuja hata wakati wa kampeni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aikari a Nyondia, ikaya rĩanyu nĩ rĩaiguĩkana nĩ atongoria a kũndũ kũu. Kĩama kĩa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe marĩa makoragwo matũũra-inĩ nĩ matetete makiuga nĩ marahinyĩrĩrio nĩ thirikari cia kaunti guoka nĩ kuoya marũa ma kũruta wĩra thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Kĩama gĩkĩ kiugĩte kaunti nĩ ikĩrũkĩte watho wa kũrĩa kana makĩũria thirikari gũtabania ũthuthuria. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama kĩa mathibitarĩ marĩa makoragwo matũũra-inĩ ma andũ kĩũmbe na arĩa marĩ na mateta ma gũkorwo makĩhinyĩrĩrio nĩ thirikari cia kaunti. We also understand the opportunity. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ ndagĩtarĩ Brian Rishenga augĩte kũrĩ na kĩgĩna kĩrĩa gĩtinagio bodi-inĩ itiganĩte cia marĩgĩtarĩ ũũ thibitarĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ kũrio ĩrĩhe marũa. Kupata changamoto ya harassment kwa mambo inaitwa single business permit licenses. Sheria ambayo iko Kenya saa hizi na ilipitishwa kitambo sana, hospitals, professionals, lawyers, architects hawapaswi kulipa kitu inaitwa single business permit, kwa sababu hizi hospitali already zimelipa license kwa Medical Council, zimelipa license kwa Clinical Officers Council, zimekwisha sajiliwa. Kĩama gĩkĩ nĩ kiugĩte kĩhĩngĩca kĩngĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgũmĩra thibitarĩ ici nĩ ungumania ũrĩa ũkoretwo rũhonge-inĩ rwa NHIF. Government effort ya kupambana na ufisadi katika healthcare. Tumesikia kwamba NHIF wana complain ya kwamba kwa sababu ya ufisadi hivi punde watashindwa kumudu kulipa zile bills za hospitali. So kwa upande wetu pia sisi kama waweka hazina katika afya ni jambo la muhimu sana kuhakikisha kwamba among ourselves mambo ya ufisadi tunapambana nayo. Rĩu marĩgĩtarĩ aya nĩ morĩtie thirikari gũtabania ũthuthuria nĩguo gũtigĩrĩra mawatho marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ marutithio wĩra. Tunaomba serikali iangalie kwa sababu hawa waweka hazina they need to be able to serve Kenyans in a stable environment. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Kũrĩ na kamweneni na mwĩhoko haro-inĩ ya kũhĩtana na kĩng'ũki 19 gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa njanjo ya AstraZeneca ĩrĩkoragwo kana ĩgĩrĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkinya gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ. Njanjo makĩria ma mirioni 4 nĩcio igũkinya itĩna-inĩ rĩa mbere kĩrongorerio gũkinyĩra andũ mirioni 1.2 arĩa nĩ hamwe na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ na arutani magĩkorwo marĩ kwamũkĩra njanjo ĩno. Wanjirũ wa Boro na ndeto Inaina na mũthia na mwĩhoko wa njanjo ya COVID-19 korwo gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ. Mwĩhoko ũyũ ũheanĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Director General Patrick Amoth akiuga Kenya ĩramũkĩra njanjo makĩria ma mirioni 4 iria ikwamba kũheo arigitani, arutani na maabitha a ũgitĩri. To 30th of June next year, and that targets about 9.7 million people. We are looking at those who are elderly and with the coexisting conditions, and of course also not forgetting those who are more than 18, but also with the coexisting conditions. Then phase 3, which will commence from 1st of July next year to 30th of June 2023, targets close to 4.9 million or close to 5 million Kenyans, especially those in congregate settings. Kũrĩ na ceceni 10 iria njanjo ĩno ĩgũkorwo ĩkĩigwo yarĩkia gũkinya ceceni nene ĩrĩ mwena wa Kitengela nacio icio ingĩ igĩkinyio kaunti-inĩ ya Kakamega, Nyeri, Garissa, Meru, Mombatha, Nairobi, Nakuru, Kisumu na Eldoret. Kwa ihinda rĩrĩ mabũrũri 5 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩmo marĩ kwamũkĩra njanjo ya COVID-19 ĩndĩ kũringana na WHO bũrũri wa Burundi na bũrũri wa Tanzania itikwamũkĩra njanjo ĩno. Maya mokĩte o rĩrĩ namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ yongererekete na arwaru 180, ithabu rĩa arwaru rĩkĩrũgamĩra arwaru 101,339, andũ 83 makĩhona mũrimũ ũyũ na gũkinyanĩria andũ 84,143 arĩa mahonete gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ andũ 4 magĩtorio nĩ mũrimũ ũyũ na gũkinyanĩria andũ 1,773. Stand at 1,200,302. From the cases, 145 are Kenyans, while 35 foreigners. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ. Kũrakĩoneka kwĩna mwĩhoko wa gũkorwo na njanjo ĩyo ya COVID-19. Reke twambe tũikĩrio hani, no nĩ ngũgĩcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Muthenya wa muthi successful bidder e haha. Mũndũ etagwo Kanyingi wa Gacerũ. Kanyingi wa Gacerũ. Kuma itũra rĩa Juja. Nĩ namba ĩrĩkũ ya mwanya ĩrĩa wahũthĩrire nĩgetha ũbidi nduthi ĩno? 1334. Wĩna mbeca icio? Ndĩna mbeca icio. Ndũkĩrehe. Ĩĩ nĩyo 1334. 34, yes. Haya haya, nyita rithiti ya nduthi yaku. Nĩguo ĩyo. Yes. Neno nĩ cabi Safi. ya nduthi yaku. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya ha? Bid, bid, bid. Paybill number 7892, account number wikira bi yaku ya thina ya mwanya na ha amount ikira kibao yani 20 bob. Karibu muno mwiroreri witũ wa Kameme TV. Gũkũ nĩkuo gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kĩbindi nĩ kĩrĩa wendete mũno mũthenya wa Juma, gĩtagwo cia rege MC Ghetto Child, bad like 90s dancehall. Alafu ndikoragwo ndĩ nyiki, tũkoragwo twĩ Mtumbekse Ghetto China, DJ Pasweri. Yeah, ulimano like King Selassie aija. Amarĩtwa makwa njĩtagwo DJ Pasweri, no akĩmenya ũrĩa twĩkaga mũthenya wa Saturday. Twĩna mũthuri mũthuri ti ũngĩ. Juma kuga nginya thaa mũgwanja nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩ nĩ kamastaka gakũrumia alongside the heavy man. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa mũgĩkũyũ ũgacangarara narĩo ime rĩtaitĩkĩte ũkiumagaria mahiũ tũkoimagarania nawe ũrĩ imathĩro rĩaku tũtikumaga ikuhĩ mũtũrĩre waku na kĩo gĩaku tũkaiyũkia tũgakinyũkania ikinya gwa ikinya nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩtĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ. Rĩarĩkia gũcoka ngo-inĩ tweteciĩkĩrwo marigũ tũkarufo-inĩ tũkaruga cia mohoro Kameme TV, mũthii wa rũrĩrĩ. Ũkoragwo ũrĩ ũtukũ wa we Babas gĩkeno Sioloti Korota Sioloti mĩnyonyo na gũkenga kenga. Nĩ ũguo kanua ũguo ũra kiti magego magathiĩ makĩenyenyaga makĩenyenyaga kũmaka nĩ kiti mobaya. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩengei Live ũkĩrerwo nĩ mũthee Kĩengei Nenje. Cokeria ngatho Kiu nĩ ciake ndagũcokeria kĩũria. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ũkanyitana na Hustle Itĩtwo mabati mega marĩa makoragwo mathondeketwo me ma na magemo twekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataramu aitũ makũrengagĩra mabati na saizi kwenda watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ mabati makũga nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga wara 15. Tũkũrĩha 50% deposit Balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa no nĩ peta. Kuma rĩera-inĩ, thĩ nyũmũ nginyagia maĩ-inĩ. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa ũrigicĩirie. No nĩ kũgĩte mogarũrũku, imwe cia maĩ igakundera, rugarĩ ũkambatĩra nacio imera cikagarũrũka. Right now, the ecosystem is almost dead. Hihi maya bũrũri ũikaire na nĩguo gũkorwo makĩnagĩra na gĩtaũ wa njikoro mũthenya wa Jumamothi agĩgũthaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ wa ikereka kerĩ rĩa Kameme matũra-inĩ. Rĩu ngũtwara nginya kũrĩa Murang'a, andũ marĩ na mĩheho-inĩ ya Maragwa gwakinya nĩ ndeto cia ũgitĩri, amu magatĩtio kana matwarĩtwo ta maĩ marĩ rũtũ-inĩ mbatũni ya nyanake ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyamaria mũingĩ matarĩ na mũrũa kana amu kana gũũrio nĩ mũndũ. Ona mahũra riboti ceceni-inĩ cia borithi gũtirĩ ikinya nyanake ici iratacio. Gĩkundi gĩkĩ kĩa nyanake kĩrĩa jeshi ya maisha na gũkũ nĩkuo njohi ng'a ĩrugagĩrwo na njĩra nene mwena wa Maragwa. Mwandĩki witũ wa Mbũi wa Njũgũna arĩ na ndeto ĩno makĩria. Gũkũ nĩ taũni ya Maragwa mwena wa Murang'a, kũrĩa aikari magagĩtio nginya makarora hamwe matarĩ na wa kũmateithia nĩ mbatũni ya nyanake ĩreĩta jeshi ya maica ma thĩ. Amwe a aikari marahonia nguraro njũru cia gũtemangwo nĩ gĩkundi gĩkĩ, atumia kũnyitwo kĩa hinya na ahũri biacara gwĩtio mbeca matuka-inĩ. Ũndũ ũyũ ũrakĩrĩrio makĩria nĩ ũrugi wa njohi ya chang'aa ũrĩ igũrũ mũno mwena ũyũ, na waria ici ũgakorwo nĩ ta waikia ihiga borithi. Gĩkundi gĩkĩ kĩrerĩkana gũkorwo makĩnyitanĩra na nyanake cia matũra ma Mathare na Ikũndũ o gũkũ mbatũni ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩte aikari heho ta rũrũ nĩrũ, amu ona kũheana ndeto cia wagagu ũrĩa maragerera maraciaria na mĩhehu. Ũyũ haha nĩ ũmwe wa arĩa mekorire moko-inĩ ma mbatũni ĩno ya nyanake imaramari na agĩtema Harĩa ndakorire andũ marĩ na mabanga na makĩambia kũnjikĩria mabanga macio nĩgetha mandeme. Kũringana na aikari, thĩna ũyũ no wage kĩhonia amu nĩ marekũa maabithaa a borithi marĩ na ũnyiti mũnene na ikundi ici, gĩtũmi mahũra riboti borithi nyanake ici kũmakora ũtukũ na kũmatharĩkĩra na kũmera nĩ moĩ nĩ mauma kũmacuka borithi. Pale kwa polisi kuna informer. Kitabu polisi wafike pale, wale washajua, washatawanyika. So polisi wakifika pale hakuna Tũrendire kwenjera makĩria kũrĩa twaranĩirie na kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Josephat Nyua, ũrĩa ũrutĩte mũkana kũrĩ maabithaa a borithi arĩa mekũnyitĩkana makĩnyitanĩra na ikundi ici nĩ megũkinya rĩa kĩwatho. No kaunti kamishna Mohamed Mari nĩ areganĩte na ndeto atĩ kũrĩ na thĩna ta ũyũ. Wale ambao tunachunguza tuone kama wako kwa ukweli wako haya mambo ama hapana, kwa sababu mtu hawezi kuwa ndani yetu, kwa sababu hatutaweza kufanya kazi mzuri na mtu ambayo anashirikiana na wahalifu. There is no day that there were 50 illegally armed criminals who are manning Maragua. No, that has not happened and it will not happen. Ona county commissioner akĩreganaga na ndeto ĩno, MC Mwangi ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire gĩcigo gĩkĩ nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kwĩgucia kwa ũthii wa na mbere na nĩ ũrabatara gũtangĩkĩrwo na njĩra ya naihenya. Aikari gũkũ rĩu maraikara mahũgĩtie matũ ta thiia na guoya mũnene amu matirĩ na wa kũhũgũkĩra ona thengia wa county commissioner gũkinyĩrĩria atĩ aikari nĩ njacĩ marĩ nacio. Handũ-inĩ ha vi rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Atongoria arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ĩtarĩ na itĩo nĩ morĩtio maunĩre tũnua twao ithĩgĩ angĩkorwo no nginyagia bũrũri ũthiĩ na mbere na gũikara na thayũ. President Uhuru Kenyatta nĩwe wĩikĩtie rĩtana rĩrĩ ũrĩa ningĩ ũrĩtie atongoria arĩa maretha itĩ cia ũtongoria matige kwĩhũra gĩthũri. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ arĩ na riboti ĩno makĩria. Igongona-inĩ rĩa kũririkana ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri Mzee Daniel Arap Moi mwena wa Kabarak kaunti-inĩ ya Nakuru nĩguo President Uhuru Kenyatta arutire rĩtana rĩa atongoria gũthingata itĩo mĩario-inĩ yao akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthĩka gũtigĩrĩra bũrũri ndũrĩ ũgwati-inĩ wa ngahĩha. Moi was a father to this country, was a father to many of us. And the one thing I would want to remind people today ni ya kwamba heshima sio utumwa. Mzee Moi alikuwa mtu wa heshima. Alitumikia mzee wangu miaka 17 kwa heshima kubwa sana. Mĩario ĩno ya president yũkĩte rĩrĩa atongoria amwe makorwo makĩonekana kũrekereria mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ na amwe magakorwo magĩũkanĩrĩra rĩrĩ ũteti wa mwaka wa 2020 ũthiĩte na mbere na kũnyitana aciria kamĩtĩ ya NCIC mũthenya marĩtwa amwe a atongoria aya arĩa maronekana gũtheremia ũteti wa ngũĩ. Uhuru akiuga atongoria magĩe na ũmenyo atĩ bũrũri nĩ wa bata gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Hakuna mtu mkubwa ama mdogo kushinda mwenzake. Hakuna mtu ambaye hana nafasi ya cheo, kwa sababu hiyo nafasi inapeanwa na Mwenyezi Mungu kupitia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo hata ukitukana nani namna gani, hata ukifanya nini kwa nani, hata ukiwa na hasira ya aina gani, hiyo haitasaidia. Kijana yetu anaitwa Mbuvi, Michael Mbuvi Sonko, kijana kutoka huku mahali mimi nimezaliwa, na kuomba niachie kijana, amekutusi sana. Kwa niaba ya wale ambao wana majina ambao wanaona ni kijana yetu, tuomba msamaha. Akimaliza these episodes kama ile ya Kamket hizo episodes ikiisha, we will yet mentor him for you. Hata kwa mpira ukiona watu wengine wanacheza, badala ya kufunga kule wanarudi kufunga upande wako, waweke kwa wanaweka nini kwa bench, rudisha mtu kwa bench. President agĩthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũrũmwe wa bũrũri ta ũrĩa akoretwo akĩhunjia kuma rĩrĩa mageithanirie na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Nake Raila athire na mbere na kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI ũmũthĩ akĩgĩa na gĩikaro na atongoria a kuma kaunti ya Kajiado. We have the momentum on our side in support of the BBI. Those who want to oppose it, but they still don't know, they are not even sure whether they should be opposing, or whether they should be supporting, or whether they should be just lukewarm. I see a big win in the assemblies and also in the referendum. Raila nĩ okĩrĩire atongoria arĩa makoretwo makĩregana na BBI na arĩa rĩu marerĩkana nĩ marahaka ma MCA nĩguo matikahĩtũkie BBI thĩinĩ wa mbunge cia county. This money its source is questionable. But to tell the people, it is part of the people's money which has been looted and stolen by these people. Don't reject it. Take it. Usiseme asante, ukimaliza seme BBI. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Mũno nĩ riboti ĩyo mwĩroreri wa Kameme TV. Nyamehera mohoro matu hau niho twatirihira mohoro ma thaa ici no Gathoni wa Ng'ang'a gũkorwo nawe ciahanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV na ngĩthiĩ ngũtigie ciugo ici ũkorwo maĩ matingĩnyitwo na guoko no mena ũhoti wa gũkua meri. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya Ciko wa Njikũ wa Njuguna. Ririkana wĩ wa bata na ũrarie mwaki. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Karibu muno mwiroreri witũ wa Kameme TV. Gũkũ nĩkuo gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kĩbindi nĩ kĩrĩa wendete mũno mũthenya wa Juma gĩtagwo cia rege. MC Ghetto Child, bad like 90s dancehall. Alafu ndikoragwo ndĩ nyiki, tũkoragwo twĩ Mtumbekse Ghetto China, ZJ Pasweri. Yeah, ulimano like King Selassie aija amarito makwa itagwo Pasweri no atumenya uria twikaga muthenya wa Saturday. Twĩna mũthuri